Bũrũri wa Kenya ndũnatigwo na thutha harĩ kũrora makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhũrana na ũhũthĩri ũndũ ũmwe na wendia wa ndawa cia kũrebia. Itũũra-inĩ rĩa Landres mwena wa Thĩka nĩkuo tũracemania na Jeff Mũrũrũ, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na ũrĩa ũkoretwo arĩ ũkombo-inĩ wa njohi cia ibango kuma arĩ secondary na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahota gwĩkũrana kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Mũrũrũ agatũtarĩria ũrĩa orĩtwo nĩ mĩeke mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ wake kumana na ũkombo ũyũ wa njohi kũrĩa nginyagia ũmũthĩ ndarĩ ahota kwĩrũgamia na mũciĩ wake. Ndĩkĩrĩ kwa mũciarĩ rĩu nĩ ngũkĩrehe mũtumia gũkũ mũciĩ? Ai, hatingĩhotekeka. Rĩu ĩ, nĩwamenya no ndĩmũrehe, rĩu ndĩmũrehe haha tũrerwo tũrĩ erĩ. Kũringana na ũthuthuria wa kiumia kĩhĩtũku ũrĩa watabanirio nĩ rũhonge rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia, ciana 16 harĩ ciana 100 thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi nĩ marĩ mahũthĩra ndawa, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20.2 gĩa ciana cia thukuru cia mũthingi nĩ marĩ mageria kũhũthĩra ndawa mũthemba oro wothe, na imwe cia ndawa iria ciana ici irahũthĩra nĩ mbakĩ, ndawa ya homa, njohi hamwe na mĩraa. John Mututho nĩwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Nakanda na akahinyĩrĩria bata wa ciana ici gũtwarwo ceceni-inĩ cia kũrũnga mĩtugo kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrigitwo na kũheo motaro hatarĩ marĩhi angĩkorwo mũndũ arĩ na kandi ya NHIF, ũndũ ũrĩa Mũrũrũ areganĩte naguo. Ĩtagwo National Hospital Insurance Fund. Kandi ĩrĩa ya ciringi 500 nĩ kandi ĩyo ta ĩrĩa ĩngĩ. Mwĩtĩkĩre andũ acio mathiĩ rehab na kandi ĩyo. Mũtige nĩ kũmaherithia. Nĩ njũĩ nĩ mũheanaga 60,000 kũmarĩhĩra 60,000. Tafadhali ndamũthaitha mwĩtĩkĩre andũ aitũ nĩ gũthira marathira matwarwo rehab. It is according to your brain, State of mind. State of mind. It is you to decide, not the rehabist. He cannot change me. Oho nĩongereire kuga atĩ watho ũkonainie na mĩeke ĩrĩa mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo ceceni-inĩ ya kũrũnga mĩtugo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcenjia nĩguo ciana irĩ thĩ wa mĩaka 18 mathiage ceceni-inĩ icio. No nĩ tũkwenda pia gũcenjia watho kidogo nĩgetha andũ matĩkĩrio gũthiĩ rehab mena thutha wa mĩaka 18, tondũ watho ũrĩa wĩkuo thikũ ici nĩ andũ a mĩaka 18 nĩo marathiĩ rehab. No ũcio nĩ ũhoro mũnyiha harĩ NACADA tondũ nĩ arwaru no mathondekwo ta thibitarĩ o iria ingĩ ciothe. Mututho nĩorĩtie thirikari ĩtigĩrĩre gũtirĩ nduka ĩrĩ hakuhĩ na thukuru nĩguo kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Ona tũkĩnyitanagĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gũkũmithia wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ciana no cirathiĩ na mbere kũhũthĩra ndawa ici na njĩra nene, koguo nĩ rĩtana rĩaku niĩ nawe gũthomithia ciana ici kwaga kũhũthagĩra ndawa ici. Ngĩribotĩra Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.